Tũhĩtania nake. Mũrĩu ũyũ witũ Mũrĩu witũ wa Background. wa Inooro FM rĩ, akoragwo e mũrĩu. Twendaga kuonia andũ atĩrĩrĩ, mũrĩu ũyũ rĩ, nĩ arĩ mũru. Rĩu nĩ kũmũ rehabilitate, tũramũ rehabilitate. Ti kuga atĩ we ũkanyuaga njohi ũgĩthiĩ wĩra sasa, ti kuga atĩ Ũrume boss. Ĩĩ, na ũkaruma boss. Ũguo tiguo tugaga. No rĩu andũ aingĩ manyitaga rĩrĩ, atĩ Inooro nĩ tũra promote ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi. Ĩĩ, andũ magoka wĩra marĩa rĩu. Mũrĩu ũyũ rĩ, nĩ brother itũ. O ta ũrĩa kwanyu kwĩ brother ũkundaga, kana gwitũ kwĩ brother ũkundaga. Na No tũtingĩte mwana mũciare tũtingĩmũraga, no kũmwenda. Mwana No rĩu mũciare wake nĩ ndateagwo. Mwana mũciare ndateagwo. Na nĩkĩo ndoka kuga nyongererwo mũcara. Ĩĩ, we wĩra waku nĩ ũmwe, tondũ wanyua nginya ũbutaga andũ gũkũ. Kamũndũ rĩu ndĩrakabutire ira. Aya, kamũndũ rĩu. Gũkũ gatikana kinya rĩngĩ. Ndĩrakaire on probation. Rĩu mũrĩu ũyũ, andũ aingĩ matinyitaga ũhoro wa Mũrĩu ũyũ gĩthũngũ kĩwaria nĩ kĩa hau. Aca, ndaranyita. Niĩ ngũma nĩ niĩ nĩ ngĩkĩũĩ gĩthũngũ. Ndaigua aiga kamonde probation nĩ gũkabuta. Arekoretwo America mĩaka mĩingĩ. Oh. For a long time. I was in Massachusetts. Na arĩ mũjeshi. I was, and I'm a retired army. I'm done. I'm Really? Yes, I'm done. I've been in SWAT. I've been in FBI. I've been in LYPD, New York Police Department. Ko takĩrĩhagwo. Nĩ twarĩhagwo. Nĩ maũndũ mahanĩkire. Nĩ kaũndũ kanini kaingĩ. Partner ũrĩa twarĩ nake rĩ, rĩu name aikĩirio nguruneti, agĩcira nĩ karanathi gatarĩ gakũrũ, agĩkameria. So rĩu ũndũ ũcio trauma. Ĩĩ, nĩ trauma. Yeah, by the way, Zebedi athiĩ kũ? Kachibidi ya bedi. Ceceni hakuhĩ nawe.